Majiri mahe milioni thate nyinuke ari. Ona wewe ugacukari ni wambata winuke. No ni ndenda kuga iciugo iria tondu ndarorire ngiona ruriri rwitu haria rwakinyirwo hatiko muno. Na ni tondu kiria mendete tondu mamenya no mekumungeta already they had the numbers. Na niguo roragia atiriri tondu mina numbers ri. Why do you want everybody all the baigate mundu uyu othe gutiri mundu no murenda aririe mundu uyu ni gathuri gaitu gaikarege kamene muno kameneke muno na kuoneke riu uhoro ucio nginya andu a ruriri rwake gutiri no umwe warugama nake othe ni metikira ni gwathira ndeto icio ni ciathira nginya andu ao nginya uria icungwa mendaga nginya muka marenda nginya muka atige gucera nake ta kuguruka so ni ndatuite itua riakwa ria ngoro ati uguo ndigwika na ndatuite itua ona kiria giothe ingiheo na ndirire president by the way reke ngwire mitari muthoni I spoke to the president here tono no yari murata wako. Muno kwanza wewe wagitindaga ndege-ini yake. Hindire impeachment ya National Assembly. Ndamurire thimu tukiaria kikio tuiguithania kijiroka. Kithie tugikara handu tuikara kamuti-ini tukinywa cai nake. Kimwira ni ndarora ndeto eno. Na ndaumire undu arite hindi yo mwari maki. Kama ngiandu arite njoyo na korona 300 cia mindira. Anaga meri hindi yo. Dike hikari thoguo na njikare na nguo nguhi ekire matatu ate mugithika muteine switi ngimwira riu ri ndeto eno ri ni ratu affect ithu muno tandu akirima tondu andu akirima ni marona atiriri mundu ure mekite haria ungimaririria ri ni uyu ono iko wina thina uriku nake ri niwe wao otaki mukiririe tondu uhuru ukiririirie na ndwari witu akijari uri Kenya ni nene gukira kirima kiugo kiu ndakinyitire na ngoro yakwa ate Kenya ni nene gukira kirima kiugo kiu ndakinyitire na ngoro yakwa na gitura ngoro-ini yakwa na riria ndaumire muconecio ni ndeire aiko Kenya ni nene gukira kirima ngidi wa Kenya mbere kwa bokonde wa kirima ndi wa kirima mbere ni kirima gicoka gwituka wa Kenya ria ona ni ndi mu kirima gacoka gatuika mu Kenya so maundu makwirwo mbeca ni tukuheo ri it is not a new story. Yes, it is honestly not a new story. Ile mekaga riu no githii makikira kurehagira tu maundu, you know, they try all the tricks in the book. Tareke nguri atiriri my dear. Ati thate ona ti ugeca ni ukire ukoro wi ruraya. No ke ruraya ni tukorora tuone no acio matingikinyirio mati active tawe. Wewe na favor ya Ngai. Timine itu tone maugaga atiriri, timine itu twanyita kamundu gaka ona thaa ici noguo marauga. Kamundu gaka twakarugamia timu ino ni kugia heho nake Wanjiku nake ni akugia heho kana Wanjiku nake aramirwo na igoti riu mundu riu atindikwo na njira nyingi but I'm very happy timu ira twinayo honestly tuhana hende ya ndikane Joshua wathi akorwa bara jesi yake kirutwo kuma 10,000 igituo andu 300. Yes, no ni andu 300 ega jesi yetu ino ni nini no ni njega to miguu yao ni miruru ta kuga undu ungi muno ona tumundu turathie tutakinyire tumundu 10 abunge ta 10 no bare ya marahura andu acio mucere wao na mboco ciao maraheana itiraiguika. Yes, tondu turaria ndeto ciama. I'm very happy about the team that we have, by the way. Maratwarwo igoti-ini magekirwo andu acio no kwaria mataragia inya kuya bunge matitikagiria uthii kamiti aya allowance na ki gutiri kindu andu acio monaga allowances na makeyumia makauga nĩ tũgũkuona bũrũri. Wow. Gwatu kuheanwo thabarĩ matiheagwo na matigiĩtĩkĩra kũheo. Matithiaga kũndũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua nĩ hinya mũno na aigua mũndũ witũ ũthiĩte ũkamenya arĩhĩte mbeca ciake. Arĩhĩire kithi yake ta wa Munyoro. Arĩhĩire kithi yake akaumagara. Ngai. Mwarengeirwo maũndũ macio mothe. Maũndũ mothe. Na nĩguo mwĩna riri gũkĩra arĩa marakĩheo. Tonake Ngai nĩ twete riri na ningĩ tũraria mũndũ akĩaria ndeto cia manaiguaga mũndũ wakena mũno. By the way, in all honesty, ũkĩrĩ na riri mũno gũkĩra acio maragĩthiĩ. I'm sure ona tiganio